tondu no akiona gutire mundu urago urakurora wega wiko na riu application yo tariu ya online mundu angienda guthomera ungiambiriria atia no the same way na uria ndimwerire fata ni menye ni urenda guthoma online na urenda kothi iriku na ni nguhe a good school na the good thing ni warekia guthoma ri graduation no uthie ku o graduate ugithie UK utari wathie kana Australia utari wathie and you get the opportunity to be honest no process ni the same documentation new the only thing to go save ugithie online etiriri ndoko need bank statements tondu ndugukiheo irwa ria gwika visa application thank you challenge nene iria nyonaga ni horo wa visa na ni ukoraga ona ni ciaregwo muno makiria hihi niki gitumaga visa cikorwo ciina challenges makiria nginya muna mwena wa githomo okay Akenya ni turi andu agwituma na ni twendete guthie nja kogwo waga guthie na the right steps ni gwikora easily ni uraga visa na nikio twi haha ta S3 education gukwira wagirirwo gukorwo na bank statement no korwo ni bank statement ri ndugathie kugura hana tondu wakigura ri ni a compromise yo credibility kogwo ni ukwaga kugia na visa muno ni tondu wa finances kana ukerwo ni mundu atiriri aca no utumire ya murata ngani yare ida tumirira murata ukariganirwo atiriri noga visa type yo ri yare very different na kiria we urenda guthie gwika the type of visa uragia na ninge students ni maheagwo interview thaingi do prepare it worio kiuria ri ona oe ajari ukauga uria hatari so ukaumwo visa no muno ni uhoro wa besha na interviews ugo nigio ngiuga na ninge tugoka ta Kenyans tugatumira the wrong documents fraudulent ukaga kuona visa no nikio twi haha ta S3 tondu ni turi specialists ako make sure darora bank statement ino uyu ri ni njui ino ti njega na ngaku advice the right way to go at the end of the day we are here to make sure that we na kila kindu kiria kiagirire no korwo we high risk for visa oria ngwirire okorwo mundu miaka yake ndiramwitikiria twakwira haha ri tutiagirirwo gugutwara no ngiuga asa Ngai ni akondeithia o try that now compromises your chances not we have to make sure visa yo ni wona ona kurituhite visa yo ni wona tondu na mwikoretwo ku miaka mingi maundu ni maingihire Susan na ni ukoraga ona kwina kambuni ingi cikihingũrĩtwo na ringi andu ni magire na guoya ni kuigua ng'ano ngwiciria ndire ndaigua ng'ano kwa S3 no tuire ringi mistake iria andu mamekaga kana utana tuitua guthie handu hanari niki wagire kurora nigetha nduka make mistake ya gwikorwo kirira first of all guga okorwo ni urenda gutumira agent no confirm mena physical location no confirm irore waheo ni riama were urenda ku apply ro kana ku apply ri wena document iria ciagirire tondu ni makiguraga nginya maratathi ma degrees tondu wa flagwo ni one country no iku affect kuria kungi kaundu kaginjiraga aciari ni wibangite ni kaundu urebangite tondu no ngigwe mwana wa kare ni arathie UK na ni ngiuge ona wakwa ni aguthie egutigwo na thutha no mani atiriri ndurebangite koguo mwana ni nyonete mundu agitwara mwana guthoma abroad na agacoka tondu muciari ndebangite maundu magathie makaritwa so in the mistakes iria ngiuga ri ni andu kwaga gwibanga na gukorwo na mani how ndingihota no thie haha na hote ndina qualifications icio njagiriirwo marua maria ndina mo ni mama those are some of the mistakes ingiuga andu mekaga na kwaga ku consult na kwenda shortcuts wigwo step icio ciothe ngwirire ri kwi mundu kunoga aiga ndarandwara wega kwenda kaundu ka haraka no tikama na njuge our directors ni andu
mathomeire naja nĩ andũ marutĩte mawĩra na universities abroad koguo nao magĩkwĩra haha na haha nĩ hega rĩ mena ũrĩa marauga. Okay. Yeah. Ni wagweta documents. Ni ũgũtũhutĩirie documents iria rĩngĩ mũndũ agĩrĩire gũkorwo nacio? Okay. So okorwo mũndũ arathiĩ gũthoma masters na okoragwo na kĩndũ twĩtaga statement of purpose. Nĩ kuga ũrenda gwĩka kothi ĩno nĩkĩ? Nĩkĩ ũrĩ weka kĩrelate na kothi ĩno ndĩrenda gwĩka? Nĩ mathomo, nĩ wĩra ũkaiga hau wega. Na ikoragwo a very good essay tondũ yendaga characters 500 wandike words 500 na character 4,000. Na nikio twĩ hata S3 education ko make sure ino essay nĩ njega. Ukauga urenda guthie bũrũri ũcio nĩkĩ na your future prospects warĩkia. Na haha twĩraga andũ atĩrĩrĩ, ona okorwo bũrũri nĩ wĩna moritũ rĩ, no nginya wonithanie nĩ urenda gũcoka kũ bũrũri-inĩ wanyu na okorwo no nginya wĩbange wega. So those are some of the documents. Na ningĩ rĩ, KCSE certificate itũ nĩ ya bata mũno. Na ũndũ mwega ta bũrũri-inĩ ta wa UK, KCSE English subject A recognized, C and above ni recognized to nginya weke kigerio kia githungu for the UK. No mabũrũri mangĩ ta Australia rĩ no nginya weke kigerio gia githungu. Na ningĩ okorwo ũrathiĩ gwĩka kothi cia arts nĩ mendaga kuona portfolio. Nĩkĩ waneka kĩrelate na art ĩyo. Koguo icio nĩ some of the documents ũngĩendwo gũkorwo nacio. Thank you. Ndona mathaa maitũ mahanyũkĩte kũhanyũka, ciũria nĩ nyingĩ, he andũ aingĩ mangĩenda gũkorwo makĩmenya maũndũ matiganĩte nĩ ũgũkorwo ũgĩtwĩra ũrĩa mangĩkĩmuona. Na mbere ndaya ingĩenda wambe ũtũhe ciugo cia mũthia, ũndũ ũrĩa wa bata ũngĩenda atĩ ũkiuma haha onawe ũkĩinũka nĩ ũkũmenya hena kaundu ga bata utigire wateithia mwiroreri wa ceceni ya Kameme TV. Ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, gĩthomo rĩ is a big investment with returns at the end of the day. Ndĩramakania ũkuona wĩra after mwaka mĩeri, it's a great investment. Thaingĩ rĩ nĩ tũroraga mũno ũhoro wa nĩ ngona wĩra haraka, nĩ ngahota menya it's a very good investment. Nĩ ũronjorithia harĩa hagĩrĩire ũgĩthiĩ gũthoma. Yes, at the end of the day. Na gĩthomo rĩ nĩ kĩndũ kĩrĩa mũndũ atangĩgũtunya. Ona wĩkarĩte ũkarĩ kĩrĩa wathomire rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩgũtunya. Itiguo. So I would say education is the biggest investment weta mũciari ũngĩhe mwana ũcio. Igiuga ũguo. Thank you. Na S3 is a legit agency. Na maũndũ marĩa mothe tũgwĩka nawe nĩ ũgakena. Tondũ twagũtwara wega o kahora wega. Na nĩ ya mũndũ wothe. Thank you. Rĩu ndũgĩtwĩre hihi andũ mangĩkũruta kũ kana mangĩmũruta kũ, mangĩmuona, mangĩmũkinyĩra atĩa, na rĩngĩ akorwo nĩ ũgũtũmĩtwo ngeithi kana andũ ũngĩenda gũgĩkorwo ũgĩteithia gaka nĩko kanya nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. Thengio mũno. Mũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ rĩ, tũkoragwo Westlands na Kiambu Theatre Mall. Ofici icio ci Nairobi. Okorwo wĩ nja wa Nairobi rĩ, nĩ ndauga twĩna ofici Eldoret, Mombasa na nginya Kapsabet Kenya-inĩ. No okorwo wĩ nja wa bũrũri rĩ, ta Kampala rĩ ningĩ twĩkuo, nginya Rwanda twĩkuo. So koguo ũngĩenda gũtũkinyĩra rĩ, nĩ ngũheana namba 0755 434 444 kana ũgatukinyira email-inĩ itũ nĩyo info@s3education.com. Nĩngwenda kuoya kamweke gaka gũcokeria mũnene wakwa niwe Benson ngatho nĩ kũndũma ndĩmũnehere tabarĩra ĩno, ndĩmũkenu mũno, na andũ arĩa othe tũrutaga wĩra hamwe nao, na nĩngwenda kũgeithia aciari akwa, they are my cheerleaders and my first cheerleaders, mami witũ Wairimũ na baba Kamau, nĩ ndĩmwendete mũno, na sister akwa na family yothe ya Kamau nĩ ndĩmwendete mũno, na thank you mũno Kari nĩ the opportunity wahe.
Thank you so much. Yeah. Onawe nĩ gũkinya gũkũ gwitũ na wagĩkinya mwena wa Westlands ni haria square. Yes. Ũgeithie Benson mũno makĩria. Thank you. Na arĩa angĩ me mwena ũcio wa History Education. Thank you. Na nĩ wega nĩ wadirikania tũkoragwo Westlands hakuhĩ na harĩa Quickmart ĩrĩ. Okay. We Westlands nĩ Quickmart ĩmwe. Opposite harĩa Naivas ĩrĩ. Na haha hena mwena wa Shell petrol station. Tũkoragwo Westlands Square offices. 4th floor. Na one more event twĩnayo nene mũno nĩ ya ciana iria ciĩkĩte the international curriculum. A levels, IB and BTech nĩ turamateithia ko transition now marĩkĩtie na nĩ metereire kuona results ciao. Aciari ao nĩ maigwe tũrĩ abata mũno kũmateithia tondũ nĩ abata mũno kũrĩ ithuĩ. Thank you mũno makĩria. Rathimwo o wega. Onawe mũroreri nĩ thank you nĩ gũtwarana hamwe nani no tũtanauga ũhoro hihi thogora wa maguta kana ũrĩa wa thogora wa igũrũ wa maguta nĩ ũragũthĩnia kana wĩ ndereba wa taxi matatũ ona kana wĩ mũtwarithia wa ngari yaku kĩũmbe. Autogas nĩ moĩ ruo rũu rwa thogora wa igũrũ wa maguta. Rehe ngari yaku Autogas Conversion Center ũmũthĩ Githurai 44 station, Gafati station, Gafati plant, Thika Road na exclusive offer ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere. We wauga nĩ wĩiguĩte ndũmĩrĩri ĩno gwa Kameme ũgatugwo na gas full tank ngari yaku ya convertwo. Rĩrĩa wa convert ngari yaku no wĩkĩre gas kĩnyuĩro-inĩ o gĩothe kĩa Autogas ta Autogas Kayole, Autogas Gafati na Autogas Northern Bypass hakuhĩ na Kamakis kana gwa Autogas nĩyo Ola Buruburu, Ola Pangani na Ola Gong Road. Ũhonokagia gĩcunjĩ kĩa 60 kuga 60% ya thogora wa maguta. Lita ĩmwe ya gas nĩ 150. Ĩka mathabu mbeca iria ũrahonokia nĩ marakũnyitithania na finance ũkarĩhĩra o kahora. Hũra thimũ namba 0800 7 2 995 nĩ 0800 720 995 kubook session yaku. Autogas powered by Proto. Mũgĩe na hwaĩ-inĩ mũthaka. Ngai enda tucemanie hwaĩ-inĩ wa rũcio. Cianda Thinashara mũnjĩtaga Wangari wa Njenga. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward the legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better. Kuma rũcinĩ tene Akenya marokaga kũroka mawĩra-inĩ mao o rĩrĩa maratete nyina, o mũndũ akĩhoga kwĩmathĩra umithio wake wa o mũthenya. O ta andũ arĩa angĩ, John Kimani arokaga kũrĩmia na ngari ĩno yake ya ũkui wa mũingĩ mwena wa Eastern Bypass kaunti-inĩ ya Kiambu. No ũndũ wa mwanya nĩ atĩ o kahora nĩ athiĩte acenjetie mũrutĩre wake wa wĩra, akĩeherera ũhũthĩri wa dithũrũ na betũrũ harĩ ngari yake na kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa gas. Wagera bypass na Ruiru na Thika na ngari yakwa ĩhũthagĩra gas na nĩyo ngũkĩte kũnyua, na gas nĩ kĩndũ kĩega mũno tondũ gas ĩnyuaga nduthi ya maguta. Ngari ĩgĩtũmĩra ciringi 4,000 mũthenya, gas ĩtũmagĩra 2,000, ĩgĩtũmĩra 4,000 cia maguta ĩtũmagĩra 2,000. Taũni kuma rĩrĩa ndekĩrire gas mwaka ũmwe na nuthu mũthiru ndĩ ngari-inĩ ya matatũ, nĩ njĩkĩte maũndũ manene kũrĩ marĩa ndekĩte rĩrĩa ya maguta. Nĩ njakĩte kanyũmba onakorwo ti karĩku, nĩ ngũrĩte handũ
to ndiona mbeca kuma ngiri na mbia guthi iguru koguo no ngihuthira ngiri uige ngiri uri ona mbeca. Kimani agatariria uria ekorire haha akioya ikinya ria gucenjia kumana na morito maria agereirio ni thogora wa maguta riu akihita karothwa ndangigeria gucokereria thabari-ini ya maguta. Autogas ndamenyire through ngari ya hare haito araceva tugathige kira ngari maguta ngona hwaini ndire na mbeca. Ndereva jo akanjira mbeca iria nacio ngamurika ihuthagira kikatonywa maguta kwa tonywa kimurenyo muturaga toro agithingirwa angiona ngari yake ina kamutungi na niyo nditie menyaga ni gatu guthikora kamutungi ngimurine gake akenjire yo ni gazi ni ona ndeciria ni kugoro kwa spare akenjira ni gazi na nikiona agiko ngiona mbeca na nikihuthagira ngari ndathi ni anjereire guku na ngioka na ngikirwo gazi na kuma hiri yo njikirite ngari ithatu neno ne yakana ndirekirie iria njogamagire na ciothe cie sawa. Umuthi ingirwo ati ndware ngari ya betoro kaba wira ucio ikare kaba gake na mahiga ko ne guhota oro tukari kaba gake na mahiga tondu betoro gutie wira wake ko kiruta ni wira wa tuhura ruta na ona irongerwo utuko na muthenya ndingiguteithia. Ceceni-ini ya gwikira mitambo ya gas ya Autogas mwena wa Githurai 44 guku Nairobi tugacemania na Kerema Kishanto uria niwe afitha munene wa wikiri wa mitambo eno guku agitariria uria mutaratara uyu ukinyanagirio na uhuthu. Autogas ndio tulianzisha hii business, sisi ndio pioneer hii business, sisi ndio tulianzisha, and this is a company, we don't go shortcut, we go the process. Na ukiwa na shida tukikonvertia gari kwa leo tunakupatia warranty ya miaka 2. Ikikuletea shida katikati ya hiyo miaka 2, sisi wenyewe tunabadilisha bila wewe kulipa hata shilingi. Tuko na karibu gari 10,000 na